Mwathani arogocwo. Praise God. Rucini rwega ndi muhonoku njitagwo Esther Jerry nindiramutongoreria service ya keri na tukwambiriria na rwimbo kuina rwimbo number 124 new na iria nguru 100. Jesu dikaria moteine gethima-ine kia utugi eruira kuonania rumaga Golgotha moteine dore goshaga Ngai nginya ngore kahuruka more warui ndebebekaga moteine wendo na rekatoya na moderi wakwa mwingi ukatagararira hau moteine dore goshaga Ngai nginya ngore kahuruka more warui hau moteine nyonaga gatoroge kagai ndeithia guthie hingo ciothe ndikiruri-inĩ kĩaguo hau moteine ndore ngocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndetagĩrĩra moteine ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ hau moteine ndore ngocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Amure akorwo o riria twatũire tũrĩ thũ ciake twaiguithanirio na Ngai na njĩra o yo ya gũkua kwa mũriũ rĩu tũkĩrĩ aiguithanie nake rĩ o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake. Kai tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rwega nĩtwagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani tikwagĩrĩra mũno mbere ya maitho-inĩ maku kana gũkorwo tũrĩega mũno no ĩndĩ nĩ tha ciaku nyingĩ Jehova Ngai iria ũtũmĩte ũtũtue matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩtwakomiti service ya mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu. Mwathani twa invite roho waku mũtheru atũngaidi na atuonie njĩra Mwathani nĩ tondũ tũtingĩhota tũrĩika gatũrũme ka ũthingu. Jehova Ngai nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa nĩtwaregana na roho wothe wa gĩthagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twakwa invite gatũrũme ka ũthingu na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũruguo Jesu nĩkĩo twahoya. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha ngeithiai ũguo ũmũthĩ nĩ mũthenya Ngai witũ atũhete rĩngĩ Sunday tũke tũmũgoce. Hallelujah. Make sure by the time ũrainũka nĩ wahutia Ngai na kĩgoco gĩaku. Hallelujah. Nobody can worship God for you. Amen. Koguo nĩwe tia bidii, fanya hima nĩgetha ũgocirie Ngai waku. Hallelujah. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, haleluya, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, oh sina hofu kamwe, maisha ni wangu, nina Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa.
tonye ngoro-inĩ yaku thĩinĩ mwĩre ũkĩke maũndũ mega mwĩre ndakarũgame mũromo-inĩ waku nja Mwathani. Haleluya. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩ ũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo naingĩ kũgwata ũgenia tũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya gũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũndũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya gũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ ĩra Ngai atonye thĩinĩ mwĩre tonye ngoro-inĩ yaku mwĩre Jehova agĩrie ngoro yaku Jehova tondũ nĩ mũnene mwĩre ndakarũgame hau nja tondũ nĩ mũnene nĩoĩ ngoro yaku mwĩre akũhe thayũ. Haleluya. Todo wa inya waku na
Thank you, Ngai. Nitwagutia Mwathani. Hallelujah. Nitukwirire iria rucini rwa umuthi Ngai. Ngai witu ni uria uri mwega na wendo waku uria uri munene. Uria Ngai witu uri mutugi Mwathani. Uria wikite maundu makagegia ngoro citu. Uria utuite matigari Mwathani. Uria utuhonetie ndwari turari ndwaru Mwathani. Uria utuhete hinya rucini rwa umuthi. Twagwita murui bara wa magegania ni tondu ni utuhotaniire. Twagwita mwene thayo ni tondu ni utuhete thayo. Twagwete mwene iguru na thi ni tondu ni waroka gutuhe riuwa riega Ngai witu. Ni twakuneneia rucini rwa umuthi. Ni twagutia ithe wa maroho maitu. Tigora rimwe na witu tungire guthira Ngai. No ni tondu wa hinya uria we wihuirwo niguo no thingu na utheru. Nikio twaroka gukwambararia rucini rwa umuthi. Nikio twambarara tukiuga we wi mwega na wi mutugi Ngai. Ni tondu tiga ni tha ciaku Ngai tutingiri haha turi Mwathani. Tiga ni utugi waku Ngai tutinginyite haha Muthamaki. Ni twagutia na ni twakwenda ni tondu uri hamwe na ithuĩ. Amukira ngumo na rugoci na gwikirirwo Ngai witu. Ni tondu we wi tha nyingi na wi mutugi Mwathani. Maritwa mothe maria mathaka methi ni maku Ngai witu. Ni utuhotaniire twagwita wi jemendari. Gutiri Ngai ungi uhana tawe. We wi mutheru muno we wi iguru Ngai. We wi mutugi muno Muthamaki uri tha. Na nikio tuoka tututherio ni we rucini rwa umuthi. Thakame ya Mũrũguo Jesu Kristo we turaga ri njigo Ngai witu. Nio turabatara itutherie ithaa riri Mwathani. Nigetha tugithengerera giti-ini giaku gia tha Muthamaki. Tuiguikia niwe na araika aku mari iguru. Ni twagutia Muthamaki na ni twakwenda. Mehia maiki no mo mangigiria tuiguane nawe Jehova. Na nikio twathengerera giti-ini giaku kiu kiihuirwo ni tha na utugi Mwathani. Tukiuga utheria atumia Ngai witu. Theria athuri rucini rwa umuthi. Theria ciana na anake na airitu Ngai witu. Matherie nigetha twitikirekia giti-ini giaku gia tha Mwathani. Theria bururi wa Kenya Ngai witu. Theria kanitha waku Mwathani. Theria family citu Muthamaki. Nigetha tukiuga uria tukwenda utwikire Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ. Ni twagutia ithe wa maroho maitu. Ni twakwenda ni tondu wi mwega. Ngai ni uturorete na ritho ria tha. Ngai witu ugatuhe hinya kiroko kia umuthi. Ugatuhe mihumu Muthamaki uri tha. Ni twagutia Ngai ukarugamia athuri aitu Muthamaki uri tha. Ukayatumia hinya rucini rwega. Tukarugaruga tukikugocaga tukiuga uri mwega. Ni twaguthathaiya ithe witu. Ni twakuneneia Muthamaki. Thank you ni tondu wa tha ciaku Muthamaki uri tha. Thank you ni hinya waku gukorwo iguru rigie miturire itu. Tiga niwe ruru tutingiraina. Tiga niwe tutingikinyite haha Mwathani. No ni tondu wa tha ciaku na hinya waku niguo tumite tukinya haha Mwathani. Ni twagutia na ni twakwenda. Twaiga we wi Ngai na gutiri Ngai ungi uhana tawe. Ni utuite matigari muthenya wa umuthi. Ciana citu gatuhe kirigiriro Mwathani. Atumia ukamahe rwimbo rweru thiini wa tunua twao. Athuri ukamahe mwihoko rucini rwa umuthi. Ni twagutia Ngai witu. Kumbe wi mwega murui wa bara wa magegania. Ngai wiki ngima ni uturubireire no gatuhe hinya. Mirimu itari igweta Ngai ugatuhonia. Ni twakuneneia Ngai witu. Ni twakwa mwihoko ni tondu we wi Ngai. Gutiri Ngai ungi uhana tawe. Twarehe family citu moko-ini maku. Ithuĩ tutingihota tũrĩ ikaro wa mũtheru. No we wiki no we ũtũiganĩte rũcinĩ rwega. Ithuĩ tũraiga tũtingihota Mwathani. Ũtarĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Family citu twaciga moko-ini maku. Maũndũ mangĩ maragerera maritũ Mwathani. Twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Ngai. Kũrĩa gũtarĩ thayũ Mwathani heana. Kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩa kwĩna ndwari honia nĩ tondu ũrĩ Ngai. Ũraigire gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Mĩrimũ ĩno ndĩgũkũrema rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩa kwĩna ndigano nĩ ũgũcokanĩrĩria. Kũrĩa gũtarĩ wendo Ngai nĩ ũkũheana. Kũrĩa kwĩna maũndũ matiganĩte Ngai
Ngai witũ wa nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kwĩna ciana ũtũhete. Ngai nĩ wa nĩ ũkũrathima nda citũ Mwathani, ũkũrathima ihingo citũ na ciana. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ twakwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga nĩwe tũtikinyĩte haha tũkinyĩte na bamĩrĩ citũ, no ĩndĩ tiga nĩ ũtugi waku Mwathani nĩ ũtũmĩte tũgĩe na ciana ihingo-inĩ citũ. Thank you nĩ tondũ wa ciana iria nini mũno Mwathani, ona iria ci gatagatĩ-inĩ ona nene Ngai witũ. Ici ciothe twacitega moko-inĩ maku Mwathani. Gũtirĩ mwana ũkwara rĩrĩ kwa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ũratwĩrire indo citũ nĩ ndathime Mwathani, tweta ciana citũ ndathime. Twaiga nĩ megũtherema rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaiga nĩ mekuona mawega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twaiga nĩ gũkũgĩa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ithuĩ tũtikũhoteka nĩ tondũ we nĩ watoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Ciana iria iremereire maũru-inĩ nĩcio tũracomora rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Aya matikũina rwĩmbo rwa thĩna Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte guoko Ngai, nĩ ũtũrũĩrĩire mũthamaki ũretha. Ona ciana iria ibondingi Ngai witũ, twetie mũraika waku wa kũmarangĩra. Gũtirĩ ũru ũkũmakora nĩ tondũ wĩ hamwe nao. Aya nĩ megũka Midtown thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Aya nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ ũrĩ hamwe nao Mwathani. Ona arĩa makinyĩte kũgĩa mĩciĩ, we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko. Ambĩrĩria ihiko ici Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Arĩa makinyĩte mĩaka ya kũhika na kũhikania, matirĩ marona partner thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩo tũretia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũria ihiko cia ciana citũ, menyerera ihiko ici Mwathani. Ngoma ĩtĩte nĩ tondũ wa ihiko atĩ gũtirĩ ihiko cikũgĩa. Ngai mwatwatangatha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku atĩ ciana citũ nĩ ikũhika na nĩ ikũhikania na nĩ ikũgĩa ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twaregana na TDB thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ngoma ndarĩ na kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ithuĩ nĩ twarega kũhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ithuĩ nĩ tũgũtũũra nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku. Ona ciana iria itaremenya nini, Ngai twetĩria mũraika waku kũmamenyerera magĩthaka marĩ cukuru Ngai witũ. Aya matikuona ũru nĩ tondũ ũrĩ hamwe nao Mwathani. Aya nĩ ũkũmamenyerera nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ririkana athuri arĩa me ihiko-inĩ, ririkana atumia Ngai witũ. Tũrũgama kĩgongona-inĩ tuga nĩ twaregana na ndigano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ihiko nĩ ikũrũgama, kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ gũkũgĩa, kũrĩa gũtarĩ mbia nĩ gũkũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ũkarũgama na mĩciĩ Mwathani, tondũ mĩciĩ yarũgama Ngai witũ, bamĩrĩ nĩ ciarũgama. Mũciĩ warũgama Mwathani, kanitha nĩ warũgama, mũciĩ warũgama Ngai witũ, bũrũri nĩ warũgama. Twainia bendera ya hotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ithuĩ tũrĩ atoria nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thank you nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani ũrĩa ũrũgũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩgetha tũtũũre muoyo tũtũũre tũkũgocaga. Kũrĩa andũ akuga nĩ kanitha mũthiriringo, kũrĩa andũ aku matonyaga makahona, na andũ aya nĩ mokire mũthamaki mũnene nĩgetha maigue na kũrĩ we Ngai witũ. Angĩ nĩ arwaru mena ndawa mĩhuko, no tũrenda kuga kiugo kĩmwe Mwathani atĩ mothe nĩ mathirira mũtharaba-inĩ. Ngai witũ gĩkuua mehia maitũ, augĩte mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ. Ithuĩ tũtikũrwara rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũkire kĩũngano-inĩ gĩaku nĩgetha tũcemanie nawe Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kĩgongona, tũhonie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona mĩrimũ ĩrĩa ĩreta marĩtwa matiganĩte, we ndũremagwo na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Twaria kũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Atumia nĩ mekũhona kũgerera kiugo gĩaku Ngai. Athuri nĩ mekũhona kũgerera kiugo gĩaku Ngai. Ciothe na ithuĩ nĩ igwĩtwara igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩaku Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrema tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩgetha tũcemanie nawe. Thank you
you nĩ tondũ ũrĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe arĩa akinyu maica Mwathani makiuma mũrango-inĩ ũyũ Ngai mahe kĩambĩrĩria kĩega nĩ tondũ we wĩ Ngai twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ arĩa matitigĩte mĩrigo mĩritũ thĩinĩ wa Matthew raiga mĩrigo mĩritũ nĩ ũgũtũkuĩra nĩ tondũ icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku nĩ twagũtĩĩa mũthamaki kanitha waku wĩ moko-inĩ maku elders me moko-inĩ maku deacons moko-inĩ maku Ngai atongoria ikundi me moko-inĩ maku Ngai twĩtongorerie Mwathani ndeithĩria rũũru rwaku Ngai andũ aku maya arĩa nyotu mahonie nĩ tondũ ũrĩ Ngai tũkire tũcemanie nawe Jehova ikundi ciothe ci moko-inĩ maku ona ciana cia Sunday school Ngai witũ citongorie nĩ tondũ ũrĩ Ngai ona arimũ Sunday school makĩmatongoria twetia hinya waku kuma igũrũ rĩa gatatũ nĩ tondũ we wĩ Ngai tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwega ona kanitha wĩ moko-inĩ maku Jehova mũtongoria waku wĩ moko-inĩ maku Ngai twĩtongorie nĩ tondũ wĩ mwega na mwĩhokeku tũrenda kũrũgama ithenya rĩa bũrũri Mwathani nĩ wega nĩ gũtũtua Kenyans bũrũri ũrĩa gwo mbeca magoka kwĩrorera Ngai witũ tũrĩa gĩtema nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwambire tũrĩ Kenyans Ngai tũkũgocaga na tũgũthathaie tũiga ithuĩ nĩ tũgũtũũra tũtũũre tũgocaga rĩtwa rĩaku nĩ tũgũtũũra nginya tũigania matukũ nĩ wega nĩ gũtũhe thayũ twĩ Kenya nĩ wega nĩ hau tũkinyĩtie Mwathani ũtongoria wothe wĩ moko-inĩ maku Ngai thank you nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jehova ona mĩrimũ ĩrĩa ĩgomeire Kenya Mwathani ĩngĩraĩte marĩtwa matangĩgweteka ĩngĩninĩte mathibitarĩ na mĩhuko itũ Mwathani twetaga nja-inĩ ciaku Ngai tũrenda kũgweta mũrimũ wa cancer no thĩinĩ waku Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũramaga we ndũĩ cancer kana malaria kana BP kana cukari ũĩ gũtũũra muoyo na nĩguo tũrauga Kenyans nĩ megũtũũra muoyo nĩgetha matũũre magocithagia rĩtwa rĩaku ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo tũtũũre tũrahaga mawĩko maku nĩ twagũtĩa nĩ tondũ twĩ Kenyans Ngai na watũmbire he gĩtũmi tũtũũre gũkũ nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtwendete nĩ twagũtĩa na nĩ twakũndenagia Ngai witũ thank you nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ mũthamaki iria iragera maũndũ maritũ Mwathani angĩ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Jehova Ngai we nĩ wathire kwa Lazaro na ũreka wega Mwathani cera kwa andũ ayo mekire wega Mwathani angĩ nĩ matigĩtwo nĩ andũ hakuhĩ na angĩ akũraihu Ngai witũ heana thayũ nĩ tondũ ũrĩ Ngai tũrenda kũririkana bamĩrĩ ya Mr. na Mrs. Njoroge Ngai witũ na nĩ thengio nĩ tondũ kĩũmba wahana nĩ wamenyaga ihinda rĩrĩ nĩ rĩgakinya Ngai twetia thayũ na ũhotani waku kuma moko-inĩ maku horeria bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ we nĩ waigire rĩrĩa gĩikaro kĩa mũndũ gĩkarĩka Ngai nĩ ũkamua nĩgetha mũikaranie nake tũhe kĩharana na gũkindĩria kĩa wega waku Ngai tũhe kũmĩrĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire kwambarana na gũtĩo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twakũinamĩrĩra na nĩ twakwenda tũkire gũkũ nĩgetha tũcemanie nawe Mwathani nĩgetha tũrĩanĩre kĩrĩa ũgũtũhe Ngai witũ nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi tũrĩa mũtongoria wa kiugo moko-inĩ maku Ngai witũ twetia service ĩna mwanya na first service ũgũtũtongoria nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai ũgĩtwarĩria ũtwarĩrie na njĩra ya mwanya ndũkanarie ta ũrĩa waria na ithuĩ rĩngĩ Ngai witũ kũrĩa ũkwenda gũtũkania tũkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa ũkwenda gũtũtara tũtare nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku twaiga mũhunjia wa moko-inĩ maku Mwathani ũũ nĩ ekũheana kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa we ũkũmwĩra ũũ nĩ ekwaria kuma igũrũ rĩa gatatũ Mwathani tondũ nĩ ndungata ya wĩra wa moko maku Ngai witũ akĩheana kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa we ũkwenda nĩ tondũ we wĩ igũrũ we nĩwe wathaga igũrũ na ũgathambura Ngai witũ ĩgaikũrũkia maĩ thĩna yuraga Ngai witũ gĩkagunya thĩna yothe Ngai na kĩrĩa kĩ mĩhũmũ gĩothe gĩgakũgoca nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa mũhunjia wa ũmũthĩ we moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmwarĩria na ithuĩ tũkire ki nĩgetha ũtwarĩria Mwathani tũrenda kũnyita mĩgwate maroho marĩa mothe mokaga kĩgongona-inĩ atĩ nĩgetha meyoere mĩgwate nĩmo tũraregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ roho ũgũthiĩ kinyume roho waku Mwathani roho waku wiki noguo tũrambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũkũgiria gwĩkĩke we ũrĩa ũrenda nĩ tondũ ithuothe tũrĩ aku Ngai witũ wĩkĩra na ithuĩ ũrĩa ũkwenda nacio ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twagũtĩa na twakwambararia nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twakĩhoya Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũigua nĩ
tondu uri hamwe na ithe nikio turenda kuhoya ihoya ria tukiuga ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku thamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. oh, hakuna Mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. umesema wewe jina lako liko na liko niwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha utukufu hadi utukufu Mungu. Umesema wewe jina lako liko na liko Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. ukisema Ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupanisha utukufu hadi utukufu Mungu. wakuabudiwa, Wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. oh, Mungu mwenye Nguvu, wastahili heshima zote. oh, hakuna Mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
tũrathime ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũinĩra Ngai na ikundi na tũkwambĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa Zion District. Tũkũina rwĩmbo number 28. Zion. Bwana sifiwe, wana Zion. Zion District ĩrĩa ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Amen. Karibuni sana. Korwo tũrĩ aingĩ ũguo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Karibuni sana. Mwĩrĩriai haha igũrũ. Ũkai haha, ũkai haha. Thank you. Watiai matawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guone matawa ni magwatio. Watiai matawa manyu more na wendo munene Mwathani akuwe goka matawa ni magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire magomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe goka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe goka matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtigwo. Ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe goka matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuwe goka matawa nĩ magwatio. Thank you, wana Zion. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya. Karibu. Twaa
Thank you, wakwaya. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoerwo ciana nĩ Elder wa ndini. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, tuje haraka na ũrĩa ũtangĩhota kwĩrehe nĩ arehwo, na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa kũmatwara kwĩ Mwathani tũrĩ hamwe ta ngwatanĩro. Sasa nataka watu wawili, number 1 na number 2. Haya, wewe leo tu ni ureko. Haya, presentation hawa sasa. Okay, hawa wamefika hapo sasa. Haya. Praise God. Praise God again. My name is Stanley Ndichu and I have a song. Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful and you make us sing a song. God bless you. Clap for him. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Benson and I have a song. Mungu kanyanga naye Musa isa viatu, sivuwe Mungu kanyanga naye Musa isa viatu, sivuwe Mungu kanyanga naye Musa isa viatu, sivuwe. Thank you. Leo wana praise you na inyore gosia mutiro iro. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Madani and I have a memory verse. Okay, say it. Genesis chapter 1 verse 27, it says, God break and market is all mille written then. Haya, tumpigie makofi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Olive Wanjiro Karaoke and I have a memory verse. Psalms 121 verse 2, it says, my help comes from the Lord, maker of heaven and earth. Wow. Haya. Praise Lord. Amen. Praise God again. Amen. My name is Lynette Wanjiko and I have a song. See. The Bible, that's the book for me. I stand now, Lord, in the word of God, the Bible. Wow, let's clap for her. Kanitha twetekera kurugama niguo tumbũrĩra twetĩkĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo. Sasa nani anajua kwa Kikuyu? Haya, tuseme sisi wote nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ kĩrĩ gũkũ-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Sasa watoto tunaomba sisi wote, let's be attentive, let's pray. Ithe witũ wa igũrũ nĩtwakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru kuona atĩ wĩ Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku ithuothe. Na rĩu tũcokeria ngatho nĩ ciana ici mbere yaku iria Mwathani ũtwĩhokeire nĩguo tũcirere na tũcionie njĩra yaku. Nĩtũkwenda kũmaneana na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ tũkĩhoya o mwana we Ngai wendete twana ũrothiĩ na mbere ũkĩmatungatagĩra ũkĩmatangĩkagĩra ũkĩmarĩithagia ũkĩmahotithagia thĩinĩ wa maroho mao ona mĩĩrĩ yao ona meciria na nĩguo makũre mamenyete na mendete Kristo kũna mĩtũrĩre yao yothe. Na nĩ ũndũ ciana ici Mwathani nĩciũkĩte na kũrĩ we tũgetĩkia hinya waku Mwathani nĩ ũkorwo igũrũ rĩao ona rũri rũrĩa mekĩrirwo hĩndĩ ĩrĩa mabatithirio Mwathani atĩ nĩ magũtũũra magitĩrĩtwo na hinya
ona kirikaniro kiu magite na Kristo thini wa kubatithio wao. Tukamahoera Mwathani o muturire-ini wao every stage iria mari umeke wega. Tukihoya tukaririkana ciana ingi itukonie ikuraihu macukuru ma boarding school na angi tutari nao thini wa giikaro giki ona makinyirie wega waku. Marathime na nituwe kuna tugetikia kuna ati we niwe mugitiri wao na gutiri ugwati ungimakora tondu Mwathani we nihotaga kurigiceria na kugitira andu aku Mwathani mwega. Riu magithii irathi guthoma reke ukorwo hamwe nao. Tukaririkana arutani aria marutaga wira wa guthomithia ciana cia Sunday school, maheage roho waku, umaheage hinya, ona maheage uhoti, ona mwerohagerie hinya o muthenya na niguo magatuika inspirational hari ciana ici na miturire yao ya ciana ici garuruke through. Ririkana miciria ciana ici ciumite, aciari yao na aria mamenyagirira maririkane no mahe thayo, umahingirie mabataro mao Mwathani. Na kuria ciana ici ciumite twahoya thayo waku kuonekaga kuo, na kuria gutari thayo Mwathani heana thayo te niwe muheani wa thayo. Kwiko kwi ndwari twitikitie we Ngai we muhonania iguru ria miturire ya wahurirwo. Ndio ucio Mwathani tugagucokeria ngatho ona ciana icio nini inyititwo irathime no ciike wega. Aria tutarona na maitho maitu na Mwathani irio heanite micini itu Ngai ona twamathiria kirathimo giaku Mwathani magikura thini wa nda cia anyina ao Mwathani. We hamwe na ithwe na twagucokeria ngatho thini wa ritwa ria Yesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Sasa watoto tutaenda Sunday school, sisi wote kila mtu aende klasi yao na kusikue na watu nje ndio tukasome. Mwathani arogoco nituthiete wega ihinda riri ni ria kwanirirwo maundu ni Elder Miriam. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega. Ona muthenya wa umuthi atuhete muthenya mwega wa guka nyumba yake. Umuthi ni tariki 18 uyu wa keri wa mwaka uyu wa 2024. Na handu ha parish minister niwe Reverend Migwi na utongoria wa kanitha ni tukwenda kumunyita ugeni. Muigue ni tukenete ni inyue guka tukirathimo hamwe. Nona aria maratwirorera online platforms ona tukuga karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Ona neo tugukena ni ageni aitu magikorwo matugeneire, ni thengiu ni guka guthoma na ithwe na ni tukuria kana twinao urugame hari uri. Kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mukuyu, tafadhali simama. Tuambie jina lako, hena we hali ya thutha. Jina lako tu na pale umetoka. Mwathani agocwo ringi. Nie ndire mugeni ndathoma guku njuga ni mucii kuma 2015 to 2020 no riu thameire Murera Magomano PCA Magomano parish gunguru wa mutungatiri Jacinta Muthoni Mwangi. Rucini rwega ni honokete, Kristo ni murithi wa ngoro yakwa, turathimo twi hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amaretwa njitagwo Catherine Njeri na ni honokete, thomaga Christian Church na ndorokite gucerera my aunt. Haha nyina Njeri ni my aunt na akinjira njuke ndakimwira tutikwaga guka nigetha
tũgĩkorwo hamwe na inyuĩ. Koguo nĩ ngenete nĩ inyuĩ na ngaigua mũrĩ kĩrathimo harĩ niĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Mwathani agocwo. Mũthiĩ na mbere o ũguo. Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Ndĩtagwo Virginia Wanjirũ, ndirĩ mũgeni, ndathomaga gũkũ ngĩthamĩra Murera, ya kanitha wa Murera Church PCA. Nĩ twacokia ngatho nĩ ageni aitũ na mwacoka kũrĩa mũthomaga, nĩ twamũtũma na ngeithi cia Mwathani. Ũmũthĩ DCT ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Zion, na ndĩrona mũthuri wĩ harĩa thutha ndikanĩgĩte. Andũ a gũkũ nĩ tũmũteithie, kaindĩ ateithio hau. DCT ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Zion District, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ, nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma o rũcinĩ na Ngai amũrathime. Naguo Sunday no tũrorete Bethany District nĩo magakorwo me wĩra. Sunday no tũrorete Bethany District nĩo me wĩra mathiĩ meharĩrie. Nĩ twamenyithirio kũhurũka kwa ũmwe witũ, memba witũ Margaret Wanjirũ Njoroge kana Wahana kuma Bethlehem District. Na mathiko nĩ mamenyekete nĩ Thursday wa kana tarĩki 22 na nĩ kũrĩa Kandara Mũrang'a handũ haretwo Kagongo. Ndĩra hope nĩ ndauga rĩtwa rĩu wega, Kagongo Village. Nĩ ngũcokera, nĩ twamenyithirio kũhurũka kwa memba witũ Margaret Wanjirũ Njoroge Wahana kuma Bethlehem District. Mathiko nĩ mamenyekete nĩ mũthenya wa kana Thursday tarĩki 22 na nĩ kũrĩa Kandara Mũrang'a handũ hetagwo Kagongo Village. Nĩ twaneirwo program ya mahoya mũciĩ ũcio na nĩ koretwo ĩgĩthiĩ wega. Ũmũthĩ Sunday kanitha ithuothe nĩkuo tũgũthiĩ. Ũmũthĩ Sunday nĩ tondũ nĩ memba witũ, kanitha yothe nĩguo tũgũthiĩ na tũrie DCT iria ithomaga ũmũthĩ ciĩtĩkĩrĩtĩrie mahoya. DCT iria ithomaga ũmũthĩ citĩrie mahoya mao. Monday rũciũ nĩ Women's Guild magathi mũciĩ ũcio. Wa kerĩ Tuesday nĩ DCT ya Canaan, Reshadai na Betheli. Nayo Wednesday nĩ Berea, Leri na Shalom. Na tũthi na mbere kũhoera family ĩyo. Kuma kwĩ Parish Youth nĩ maharĩrĩirie maramĩta Young Professional Breakfast na ĩgakorwo kuo tarĩki 24 ũyũ wa kerĩ na nĩ kũrĩa kanitha wa Baraka. Na nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 4:30. Ũũ nĩ ũndũ no mũkorwo mũrĩ aciari na hihi he mwana ũngĩenda athiĩ. Nĩ maharĩirio Young Professional Breakfast. Jume no tũrorete tarĩki 24 kũrĩa Baraka PCA kwanjia thaa 2 nginya thaa 4:30. Arĩa marathiĩ nĩ mararegister na meke ũguo na Youth Parish Treasurer na ciringi 100, na ũrĩa ũraregister gũgĩkinya tarĩki 22 ũyũ wa kerĩ. No tũramũririkania kũingĩrio kwa wĩra induction ya ũrĩa ũrarĩ mũtungatĩri witũ Reverend Samuel Gitonga, ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia tarĩki 25 ũyũ wa kerĩ kũrĩa PCA Dagoretti, kanitha wĩtagwo Gĩthima. Gĩthima Church kwanjia thaa 3:30 cia rũcinĩ. Kuma Parish Women's Guild nĩ mũkũmenyithio nĩ kũharĩirio mũthiũrũrũko Jume no tũrorete na nĩ ũtĩrĩtio. Kuma Women's Guild nĩ kũrarĩ na mũthiũrũrũko ũrarĩ kuo ũragĩrĩire gũthio tarĩki 24. Ĩno nĩ Jume no tũrorete kũrĩa PCA Judea no nĩ ũtĩrĩtio
na nĩ mũrĩmenyithio ũhoro makĩria. Twĩna kwanĩrĩra kwanĩrĩra ũhiki. Mr. Alan Derito Ndirango, mwanake wa gwa Chief John Wanyoike, location ya Gatwĩkĩra wa kanitha wa PCA Emmanuel Kĩbĩra, nĩ ekwenda kũhikia Miss Esther Wanjirũ Ngigĩ, mũirĩtu wa gwa Chief John Ndogo, location ya Komuthai wa kanitha wa PCA Kitamayu. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ kumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Kitamayu mũthenya wa Jumamosi mweri 24 tarĩki 24 mweri wa kerĩ mwaka wa 2024 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa gatatũ ũmũthĩ tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka wa 2024. Mwathani arathime acio makirie kũhikithanio kanitha-inĩ wake, mwandĩki nĩ Reverend Isaac Migwi na niwe our parish minister. Kuma Rũirũ Sacco, Mũkũyũ Sacco, Sacco ya Mũkũyũ nĩ maramenyithia members na ithuothe nĩ tũramenyithio mena kĩndũ marauga 9th annual general meeting. This is to invite you to the society's 9th annual general meeting to be held on Saturday the 24th of February 2024 at PCA Mũkũyũ Church Conference Hall. Mena annual general meeting ya members no na ithuĩ no twĩtĩtwo tarĩki 24 nĩ Jume no tũrorete kũrĩa hall. Tuna marũa ma kuma MCA witũ county government ya Kiambu kũgerera MCA nĩ aretana mũcemanio ũrĩa ũgakorwo guo tarĩki 22 kũrĩa Mũrera. Na akauga arĩa magakorwo kuo nĩ MCA, area ACC, area chief, area OCS. Na koguo ũcio nĩ witũ, nĩ wega ũngĩhota ũgathiĩ. Twĩna na marũa ma PCA Rũirũ Sacco, ĩno nĩ Sacco ya Rũirũ, nao nĩ marauga mena societies annual general meeting ĩgakorwo kuo tarĩki 2 mweri wa gatatũ na nĩ kũrĩa Rũirũ Town Church, PCA Rũirũ Town Church School Ground kwanjia thaa 3. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuma parish, no ũyũ wĩna bata mũno nĩ tondũ nĩ tũkuhĩrĩirie gũtuĩka parish. Mwathani agocwo, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Na koguo twĩ makinya-inĩ mau ma mũico ma kwĩharĩria subdivision ĩrĩa tũratanya ĩgakorwo May, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ikundi ciothe nĩ irerwo ithurane rĩngĩ. Ikundi ciothe mwĩtĩkĩre mũtigwo na patron anyu mũthurane rĩngĩ, nĩ tondũ mwathurĩtwo mũrĩ a congregation na rĩu nĩ ũndũ wa meciria mau mũkorwo mũrĩ a parish, no nginya kaũndũ kau gathondekwo. Na koguo mũtigwo ikundi ciothe nĩguo mũthurane rĩngĩ. Tũramĩta shadow parish group leaders mageterera kũingĩrio wĩra mũthenya ũcio wa subdivision. Na twĩke ũguo ũmũthĩ, marĩtwa mau marendeka ũmũthĩ tũtanauma gũkũ. Ndandĩra wega Elders? Tũteng'eretio mũno by ũmũthĩ. Na njĩra ĩrĩa mũkũhũthĩra nĩ mwĩtĩkĩrĩtio, njĩra ĩrĩa mũgũthiĩ mũiguithanĩrie nĩ twĩtĩkĩrĩtio ũhoro ũcio. No tũmenye the 3-year rule no ĩra apply. Ũguo nĩ kuuga angĩkorwo nĩ ũraumĩte tũgĩthurana October ndũngĩthurwo tondũ nĩ warĩkĩtie mĩaka 3. No angĩkorwo wĩho na ndũkoretwo wĩho, you are eligible. If one was not elected in December last year, for she had completed 3 years, then they are not eligible to hold offices in proposed
parishes agikorwo ndwaumite last year githurano ndungiuga hena mweke wa guthurwo riu ona riu ndungithurwo mau ni mutuma namo njitagwo Miriam Kamau turathimo tugithi na mbere na service. Thank you, our Elder Miriam. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũheana iheo tũkĩtongorio nĩ Elder Catherine. Thank you. Mahinda maya nĩ ma ũgoci wa Ngai na indo iria tũhete. Ningĩhoya arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 moke na nĩguo tũhoe. Bwana asifiwe. Na deacons aitũ mwĩharĩrĩrie na ciondo. Tucoke turirikane family ĩyo ya Wahana tugukorwo na mass basket yayo haria mwisho arĩa mena tithe. Bwana asifiwe. Na deacons turehera ciondo. Bwana asifiwe. Deacons tafadhali. Ona inyuĩ mwĩna tithe karibuni. Bwana asifiwe. Kei tucokie ngatho. Awa nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩĩa na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru tukiuga thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda ona ningĩ gũtũiguĩra tha na gũtũhe mũthenya ta wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ hau ũtũkinyĩtie. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ